Hata siku hizi maragũtwara atĩa? Ah, makwa ti moru Eh. na nĩ ngũgĩcokeria Ngai ngatho no mathaa ngwenda mũndũ orere ngakame. No Karangũ ndũkĩ- Ũkomaga thaa cigana? Ndigecirie kwĩita kogũrũkaga eh. Kogũrũkaga. Nona mũthenya mũthenya ndĩrainire ndĩrauga Karangũ nĩ mũraihu rĩ. Ĩĩ. Kana nĩ mũhunjia rĩ. Niĩ ndiraina no mĩa Karangũ na ndari kũmũingĩria ndĩramũingĩria. Nĩkĩ wekaga? Ndĩrenda kũbundithia Lucy ũcio weitire. Atĩ niĩ nawe nĩtũthĩtwo maraya mĩaka ĩyo yothe. Na tũtirĩ tweita. Koguo Lucy, you disappointed me. And by the way, Lucy nĩ ekire wana na no nyende gũcemania na mũthuri Kwanja wa etirwo nĩ Lucy. mũthuri wake. Ĩĩ. Ithuĩ twĩtagwo nĩ andũ na kũu nja. Ta imagine. Na tũtiĩitaga. Kana ona mũgakora andũ mandĩkĩte mĩtambo-inĩ makaiga wĩ mũmaraya. Ti kwenda tondũ reke ngĩkwĩre ona handũ ha ũgakĩhoe ngũgĩrĩ. Na we wĩ wahiki rĩ. Rĩu rĩ tũkĩrĩ haha na tũtirĩ na ũru. Ĩĩ. Ũkĩte kũnyua cai taũni. Tesamido atoe kofia hapana. Kĩagarũre rĩu rĩ tũtikĩrĩ na ũru twĩ haha na gũkũ rĩ gũkũ gũtigĩtagwo gwa phone place tũgĩrire thimũ njega. Ĩĩ. Tondũ twaugire tũcenjanagie thimũ o mweri. Karangũ cicenjanagia ta kĩrĩ. Rĩu thĩna wa Karangũ wonaga Atĩ Karangũ nĩ kũhitha depression. We nĩ ũkaga na ũkaga. Thĩna wa Karangũ rĩ no kũ upgrade thimũ o yaumĩra ũka upgrade. Ĩĩ. No rĩu mahĩtia rĩ hĩndĩ athiaga agacenjania akagũra thimũ ĩthĩ wake ĩthĩ we ĩrĩa ararĩ nayo nĩwanyita. Rĩu niĩ ũngĩnjũria kũu nĩ ta gwĩka atĩa? Rĩu wame kũu nĩ ta gwĩkĩra rĩu box igũrũ wa mũbuto. No wake mũhiki ũreka. Ndĩ mũhĩa ngĩa na huyu. Ĩĩ. Mũhiki nĩ wake ũreka. Aca ndiramwĩta live inĩ. Aca nĩ mũndũ ũyũ nĩkĩ areta. Ikara haha ũguo. Oa. Oa nĩ mũhiki ũreka. Ikare haha ũguo. Ĩĩ. Ũyũ nake nĩwe ũyũ nĩwe ũratigirwo. Ũyũ nake Ĩ by the way, Ũyũ rĩ ũyũ nĩwe ũratigirwo wa mũico. nĩ aratigirwo. Wonete? Ona thoni iria arekire nĩ gũtigwo aratwĩra. Mũndũ abatiĩ gũkira. Atigwo kira. Eh. Ũratwĩra ũratwĩra arabu. Ndũrie Samido atigirwo rĩ. Eh? Eh? Eh. Nĩ kũmenyera gĩthimi. Atĩ ciũmbani ciaga gũkua cionaga nganga mbute na tũtirege. Eh. Ĩĩ. Ehe. Atĩ ngũgĩ ti mũraya. Ĩĩ, nũ waiga? Inyuĩ mũĩ. Inyuĩ mũĩ. Mũtitũri ithuĩ tũceraga nao. Lakini Samido ni clever. Ĩĩ. Kuliko Karangũ. Waigua ndarega niĩ. Gũtirĩ mũndũ ũrarega. Ĩĩ, yeah, you are clever. Eh. Connection. Eh. Arorire last week. No korwo nĩ arerorera. Arorire last week. Last week ti kũra. Na tondũ ndanamwĩka ũru, Mũtumia ũcio ndanamwĩka ũru, nĩamĩrĩria. ndanamwĩka ũru rĩ. Mũtumia ũcio nĩamĩrĩria. Niĩ ndĩciragia nĩ last year nĩ. Na tondũ ndanamwĩka ũru rĩ. Eh. Tũtiociragia last year nĩ akũrũgia mweri. Hena rwĩmbo rũina rũkiuga atĩrĩrĩ, ahikia banana tũnengerei mũndũ no tondũ mwana witũ nĩ acokire mũgima rĩ nĩ na hinya wa kwendana rĩ. No ndaragĩkũhũraga. Eh. Ndũra ndĩ na thayũ, ndũra ndirĩ na mahanya ũguo. Ĩĩ. Thayũ nĩ Na rĩu ona nĩ kĩhihi. Ehe. to maũndũ. Reke njerike No niĩ njere. ndĩra- ĩĩ. Gen Z. Nĩ nje- Njerwo ndeto ciaku ciambie gũtamba haha. Kĩramuonire wathe ti kwĩrwo. Wathe rĩ. Wathe ti Ti kwĩrwo. kwĩrwo. Arĩa marathiĩ na mapressure. Eh. Nĩ wathe gũcoka hihi. Rĩu rĩ, maũndũ macio nĩ ma Ngai. Eh, we nawe matua maku nĩ marĩkũ? Ũũ no Ngai ũngĩreka atano. atĩrĩrĩ, Ĩĩ. nĩ ũngĩramũria we atigwo kana agĩtigana gwathire atĩa nĩgetha wĩmenye. Agũtare. Ona gĩtiribũ gĩkĩ thĩ. Ĩĩ. Acio abatiĩ gũkorwo ngĩte kĩhinda gĩkĩ. Okay. Ũkaũkora ndĩ wika. Eh, Cia mũciĩ ndico. Ĩĩ. Cia mũciĩ ndico. Ĩĩ. Anyway, Andũ aingĩ mendaga rĩu andũ makenete mũno rĩu hau hatirĩ ũndũ ithuĩ ona watwĩra twakena tondũ ti wega mũndũ gũcabaga e wika tondũ mona twararia thĩna nĩ makenagio nĩ ũndũ ũcio ũguo mũtumia waku kudos nĩ kũra ona mũndũ ũtatũkenagia mũno nĩ ũrĩa ũtahikanĩtie. ona wacoka ũrĩrĩ Ona hena mũndũ aiguire akĩinterpret akiuga Paũlũ oigire kaba mũndũ aikare e iki ĩ. Mũtigana Paũlũ ageretie mĩciĩ 18. Eh. 18. 18. 18. Ah. Thiũria athomi a theology maugaga 18. maita 18 Paũlũ akĩgeria akĩremagwo. Eh. Agĩkinya handũ akiuga rĩu ona okorwo no ũhote gũikara ta niĩ ikaraga. Ĩĩ. Ai, nene Of course. 18. 18. Na niĩ ndĩrarumwo atĩ 18 kayarĩ mũgũnda. Kayo rĩu nginya ciroragia kayogeretie maigana. 18 mũndũ ũcio nĩ mũgũnda. 18. Nĩ na mũndũ ndambũrĩte nĩ warĩ na Okay, urauga okay, urauga arĩ mũgũnda we tarĩ maigana angĩkorwo marĩa tũĩ nĩ macio. Nĩ atĩrĩrĩ, ũyũ warĩ na concubine magana kenda rĩ. We atageretie ta Paũlũ rĩ. Tami kwaria mawarie mbere ya kamera. Ndauga Paũlũ arĩ mũgũnda. 18 mũndũ ũcio nĩ aregucia mũno. Ũguo mwanake we single by the way. Mũndũ ũkwenda kuoywo. Nĩ ambia hone, nĩ ambia hone. Single by default. Nĩ ambia hone ma. Kũmugĩra ndagathikwo ũhoro wa-inĩ. Ona, ona. Rĩu rĩ, waigua nginya marandĩka atĩ mũhĩe na ndonyi ta ciakwa. O haha no gũteithĩkĩra. Ona gagĩteithĩke basi. Twekĩra niĩ mũranĩrĩra mũno ithuĩ na Samira ithuĩ tũngĩekĩra. Ithuĩ tũtianagĩrĩra mũno. Okay. Rĩu tũtikĩrĩ na ũru nĩ twambie officially tũgeithie. Mũkiriega njĩtagwo Karango wa Mũraya. Na mũnene wĩ rĩndĩ. Sasa tungoje kiasi. All right. Nĩeka gĩtondũ ũyũ arekĩra magoti mena hinya ĩ. Arĩ kwenda. Arĩ kwenda. Thutha wa ndagĩka cigana ũna. Na reke ngĩkwĩre. Na reke ngwĩre Ngai nĩ aroraga andũ ake tondũ ũrĩa tũngĩreherwo tũkuo. Rĩtiria gũkũ. Tiria gũkũ. Akorwo tiria gĩkomba ndogo. Ndĩragũrire kũrĩa India. Kũrarĩ na heho mũno. Okay. Rĩu tũtikĩrĩ na ũru ciana cia Ngai. No Karango ũkoragwo wĩ mũhoreri ũguo seriously. Ũguo wa kũhoreria, niĩ ndiarĩ mũhoreri, ndahoreririo nĩ makwa. Nĩ maũndũ. Nĩ maũndũ ũcemanagia namo. Wa gũtua mũhoreri. Mũhoreri. We ndona ũrĩa horeire. Karango mũndũ mũndũ ũkorwo ũcũngĩte handũ ũguo nĩ ũkũhe mwana. We tũgeithie no reke warie. Reke ngwĩre. Ũmenye kwarũra. Ũmenye kwarũra. Ũmenye kwarũra Samido. Samido kwarũra niĩ no nĩ watigire mbara-inĩ ngĩhonokia mũciĩ wa. Honokia wakwa. Honokia wakwa. Karango rĩ. Karango gwathire gwathiĩ nĩwe ndona agĩthiĩ gũtarĩria kwahiũha rĩ ndona hau Sunday-inĩ hekĩrwo kavaci ka Bible agathiĩ agakomendi hau. Kĩ? Aca. Aca. Ndiũ ũrandĩra encourage ũguo. Aja gwaku kwaja gwaku kwĩrĩ ũrĩa ndĩronire kwaingĩrĩra ũhoro wakwa ndĩraugire nĩ ndateithĩka basi. Ena mũnyaka we gwakĩte akutiarĩ igoti. Igoti rĩu rĩũkĩte rĩu na inyuĩ rĩ. Igoti rĩu nĩ rĩikarĩte itaneta mũno. Wewe wakoraga Karango harĩa Bruce Lee ena e live. Ena warĩ na mbia cigana hĩndĩ ĩyo? Rĩu we Samido wĩ single father? Onera. Anyway, karibuni sana Phone Place. Huko wewe tulikwendia vitu. Tagwo Karango wa Mũraya na ndĩhana single father Samido. Ndĩhana. Niĩ reke ndĩkĩre introduction. Rĩu tũkĩrĩ gũkũ. Nĩ wathiĩ gũcera na atigwo. Gũtirĩ na ũhoro andũ ĩ rĩu nĩ ndoneka ndĩ mwaganu biũ. Rĩu mũndũ atigwo nĩwe tuĩke mũthuri wa ndigwa. Ah, ona waku? Ona waku no ekũra. One. Ndĩrona gũgagĩtinda akĩandĩka Ngai. Ũyũ nĩwe. Ũyũ nĩwe. Andĩka. Facebook. Ai. Apostĩte mũtumia wakwa maita maingĩ gũkĩra marĩa apostĩte wake. Nĩguo mwĩkaga. Nĩguo kĩrambere kĩrĩa kĩratrendi. Kĩrĩa kĩratrendi. Kĩrĩa kĩratrendi. Nake ũyũ rĩ mĩgithi rĩ. Mĩgithi kũrĩa ĩcikaga rĩrĩa Karango nĩ mũraya. Romeo. Ndakwĩra wa gũkũ thĩ Wanja reke ngĩkwĩre kwahanĩka ũguo rĩ. Kwahanĩka ũguo nĩ ũyũ nĩ anjĩtĩte interview oka rĩu ngwĩke. Ndũngĩconoka akũhe platform ĩno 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 baba ĩno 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 ũka ũka wario he Ngĩgeria. akĩũra akĩũra Phone place. Ũguo mũthuri agĩthekerera ũrĩa ũngĩ ũkoraga mũndũ mũtumia ũrĩa ũraga arĩa ũngĩ Ũmũthĩ ndĩrathiĩ kũina gĩtengera. nĩ uge Arĩa quiver. nĩ uge Rĩu ndĩrathiĩ gũthũkĩrĩria rĩu. Kwanja gũtirĩ kĩndũ kĩu ta mũndũ akĩnjũria atĩ ng'ombe ziko aje na kwao gũtirĩ. Ndona tiga ng'ombe ziko aje ciao. Ona he mũndũ warĩ kagoti gaka nĩ gagũtwara irio. Ndĩrakuona na hatirĩ na thĩna ngumĩte gwĩ tene. No namenya mũndũ ũngĩenda kũmenya mũndũ ũrutaga thumu rĩ, ũrandwara. Kana nĩ igũkũrĩra. Ndona. Ũgũgĩka atĩa Nĩ rĩu? aruta thumu. Ona ena mũndũ ũrandĩka harĩa Karangũ no ũhikie ũndware ng'ombe-inĩ. Oh. Athiĩ na rũgongo. Yoke atuĩte ng'ombe onake basi. Rĩu rĩ tũtikĩrĩ na ũru na Rĩu andũ ĩyo. Nĩũĩ aca ndiũĩ. Wega kwa njia ya kumumotivate. No. Sabino nĩ ũguo nĩ ũguo. Rĩu rĩu na gĩkĩo kĩrĩa ndũgũgĩta gwa phone place. Rĩu cia mũciĩ ndicio. Of course, of course. Wewe ulihama kwako ukaenda wapi? Kurudi kwangu. Wewe ulihama hapana. No. For that one. For that one. I can start with my words. Ndaigua nani agĩthũngũ. Nilihama kwangu nikaenda kwangu. Wewe ulihama ukaenda wapi? Walilia ma. Walilia ma. Lakini wewe ulihama ukaenda wapi? Oh no. Wewe ulihama kwako ukaenda wapi? Kwa shosho. Okay. That's the difference. Ndiwe barua njera. Anyway, tukire gũgũkia kwendia thimũ. Ũndũ ũcio nĩ ithire.